Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rucini rwa muthi tuthiĩte na mbere wega na kwarahuka, na twina mwĩhoko munene atĩ we nĩ umagarire nigetha ukemathire uboco wa muthenya wa umuthi. No kimathaga uboco no wega gukorwo kimenya bururi uria wikarite, na nikio muthenya wa umuthi tore ndirakumenyithirira ni tugukorwo twina Mr. Theuri John uria ukorwo agituteithiriria kumenya uria maundu makihana. Karibu sana thiini wa ikereka ria keri thiini wa tabarira ya Kiumango-ini. Njitagwo PM wa Baria wa Mera, na no twandikire ndumiriri kugerera SMS itu niyo 23933 kana thiini wa WhatsApp ya 0719767767. Ugitwandikira ndumiriri kou ni tugukorwo tukimiamukira kiuria kiria wina kio kigie uteti wa bururi, tugukorwo tukiamukira na njira njega muno. Ona thiini wa ng'enda citu cio kinyaniria ciothe kuma Twitter, TikTok, guothe no kirikane Facebook ya Wega TV KE twi live rucini rwa umuthi. Ona ugitwandikira ndumiriri no twire uratwirira wi mwena uriku, ndeto yo no ikorwo ikiri njega muno makiria. Riu na gitio itikira tutuike akunyita ugeni mundu etagwo Theuri, na ndeiguire akiuga ni digital communication analyst. Good morning sir. Good morning my brother. Yes. Thank you muno. Kwero atia? Ni kwaga muno mundu witwo PM. Na ndina ikeno. Nikuo. Gukorwo kundu guku. Tutiriganite. Ni twakiambite gukiria thiguku andu mahuruke. Na gukiuma hindi ya thiguku lakiri na siasa nyingi. Kahinda kauga siasa until mweri wa kanana ria turagithina turacagurana. Niguo. Gakena muno gukorwo ndi ha. Na gagicokeria Ngai ngatho. Karibu sana. Asante. Nitwatika gukorwo nawe. Ngwendore kamerere yaku na nigetha ukigeithie mwiroreri wimenyithanie nake nigetha tukirike mugunda. Mwiroreri wa Wega TV na muthikiriria wa Wega TV ni thengiu muno ni gukorwo gitwirorera. Na to mwiroreri ona mundu wothe uranyita ruthiomi ru turaria kana kwaria no warie na no aigue. Ngagucokeria ngatho muno ni ukorwo ucagurite Wega TV na gakodi na ikeno kinene muno. Niguo ngwenda gucokia ngatho ni kuri andu mundu witwo PM ndauma kundu witwo Githunguri na ndatumwo ngeithi muciamukire muno. Ni twaciamukira hau ni hega biu. Wewe digital communication analyst. Digital communication analyst. Ugikaria gite gikiri mundu uragio ciuria nyingi. Riu no mbia twiri atiriri mundu tuga mundu ni communication analyst ri wira wake muno koragwo uriku tutanariko tetini. Okay, digital communication analyst muno ni mundu tareke tukuraya microphone iyo iro ni mundu etagwo Vita wa nyina wa Vita nigetha tukimenye ndirauma wega. All right. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kemuma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo ndurikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post goranita, W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mithemba yothe ya electrical products, mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ.
macerere umuthi Kasarani Showroom nyumba-inĩ ya Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosek. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngohoe thĩnjo nĩ tondũ wa hitirabu ĩyo ya mĩtambo ĩragwo nĩ macini na gĩthondeketwo na moko ma andũ, no nĩ twagĩcokia rĩu twĩconjo kabisa tũkũringa wega. Rĩu thauti yaku nĩ iguĩka wega. Ũgũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ digital communication analyst. Yes. Okay. You know. Digital communication analyst mũndũ gwĩtwo PM nĩ mũndũ ingĩmwĩta mũtaũri. Ingĩmwĩta mũtaũri because you understand rĩtwa analyst na gĩthũngũ nĩ ũtaũri. Digital communication analyst nĩ mũtaũri na nĩ mũtaũri wa maũndũ ma siasa na more particularly on digital. Rĩtwa digital rĩramaanisha current maũndũ marĩa mekuo, maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nienda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo digital analyst nĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya nĩkĩ kĩrahanĩka ihinda rĩu na ira na agakorwo bado ena ũhoti wa kũratha nĩatĩ gũkũhanĩka rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. No arathe ti mũrathi no nĩarĩ kahinya kau. Ũguo ngenda kuga mũndũ gwĩtwo digital analyst nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na ũmenyo wa siasa. Ũgĩkorwo ndũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũgĩkorwo ndũmenyaga ũrĩa bũrũri ũregaria, ũgĩkorwo ndũramenya ũrĩa maũndũ maikaire, ndũngĩkorwo ũrĩ digital analyst tondũ ũrĩkoragwo ũrĩ thutha wa mahinda hingo ciothe. Ũguo ũcio nĩwe digital analyst. Kanda ĩno tuma nayo ĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji nĩ akũrĩa Elbagon. Ĩkũnjĩraga ũhoro wa hashtag iria mũko mũgĩcithondeka yake athondeka ndiumaga hau no yaku ũngĩmĩigĩrĩra ũguo yambataga kwambata. Kana kahinya karĩa gũtwĩra reke ngĩkwĩre thikĩrĩ tũkuga nĩ kahinya kau ka gũkorwo wĩ more up to date. Did I understand mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji tondũ nĩ ũkoraga ona mũndũ rĩmwe nĩ auga kaũndũ na he kĩndũ gĩtagwo na rĩtwa rĩa gĩthũngũ gũtrend. I understand ũguo nĩguo arenda kũmaanisha auga kaũndũ gatithiaga no we na andũ arĩa menake mamenyaga. Mũndũ gwĩtwo PM arĩ mũndũ gwĩtwo digital analyst. The moment ũra focus na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na bũrũri njuge hatiendaga gĩthayo tondũ henda gĩthayo number 1 ũgĩkorwo ũrĩ thutha wa mahinda o number 2 ũgĩkorwo ũrĩ igoti-inĩ kana ũrĩ njera. Ndaguo tondũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo digital analyst kana mũndũ ũrandĩka kaũndũ nokorwo nĩ social media nĩ kaũndũ kangĩkorwo ke very slippery, nĩ kaũndũ kangĩkorwo kena ũgwati mũnene mũno tondũ wakorwo ũrĩ gĩthayo ndũrĩka research yaku wega ũkuga ũndũ wa maheni na gũtikĩrĩ na watho. Nĩguo tikĩo ndĩrakiuga no ngĩhota gũkorwo akumbacwo nĩ watho na njiguaga watho nĩ ũkĩmunyaga kahũa no rĩ guoko kũraihu. Hau nĩ hega no gĩtũtarĩria wega. Rĩu ndĩra tũrike bũrũri ũhana atĩa generally? Mũndũ gwĩtwo PM according to me na kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona thaa ici bũrũri wĩ sawa na arĩa marauga bũrũri ti mwega, arĩa marauga mũndũ gwĩtwo the president na mũnini wake Rigathi wa Gachagua atĩ matiaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa ingĩmera nĩ mahe thirikari kahinda tondũ twĩna mĩeri 3 4 na rĩu nĩ wa gatano kuma thirikari ĩno ya gĩtĩ na tukĩona maũndũ marĩa mambĩtie gwĩkĩrwo in action. Hena maũndũ megiĩ the judiciary na moso executive na nginya wathani wa matũra gũkũ macinani. Maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo president ambĩtie na ambirie namo na arekĩra hinya mũno maũndũ megiĩ judiciary tondũ nĩ ũkũmenya mũndũ gwĩtwo PM nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno
wa mawatho na nginya tukona hari thirikari iyo irakihatukire maundu maingi matagirire ni marekagwo muno na he kindu gitagwo na githungu udakira ni gutumira githungu kingi muno tongire muyuthi na ndagithomete kindu gitagwo compromising ni gukorwo thirikari kana mundu kiumbe kana mundu uri thirikari gukorwo akingirira maundu maria mari judiciary na judiciary ngiuga judiciary ndauga maundu ma wathani na committee cia judiciary and kaundu kamwe kumenya mundu witwa PM ni at the moment onawe in your hari uri thaici ungikorwo ati wina gathirikari gaku kana gwaku mucii na maundu ma mutumia waku mari areka na ikundi ciake wakinya we ni uraingirira ni gwitikania na ni hari thuka tondu we arithiaga kuga na gwika no ni kuri kinya handu kumenyeke we ni we otumanaga so the moment the executive ira involve the presidency yoka igirira maundu megie judiciary ni gwitikania na ni ati no hari thuka na nikio onire thirikari yo irathirire hari na maundu maingi muno marikagwo gwakora marariana na mathirikari nikio onaga gukirwo mundu gwitwo senator current governor kuri gwitwo Siaya etagwo Orengo niguaga the government will eat its own people na nä acokaga gå maita maingä må no to the moment thirikari ingä maå ndå ma judiciary na judiciary nä yo ä na wä igä rä rä ki wa kå menya å rä a mawatho marathiä na mbere na nginya gå kå thä biå nginya å nyitani nä kä o nä andå aingä makä nyitwo kihorera horera watwä ra atä maå ndå nä mega no kaä Wanjikå ndaramenya maå ndå magä rä te tondå må tu no må gå mä ire na ngamenya å maguta nä mongerera marä o harä a gacumbä wakinya nä kä mawä ra gå tirä nä tå raiguire help nä kweherio wacoka watwä ra Wanjikå maå ndå make nä marore na ndarä araigua no tuge ndarä araigua the warmth ya thirikari thabarä ndayambagia na ikinya rimwe mundu gwitwo PM na ndungiambia na makinya 10 ona ko ri munene atia o ri mundu ambite na makinya 10 ambagia na maigana rimwe na ngiuga ko ndirauga hari maundu maria mabitie mundu gwitwo president na munini wake na thirikari yothe ya Kenya Kwanza hari maundu maria yambiriirie kiria giatuma njuge bururi ti muru na ndirauga ati ni mwega ndauga ti muru eno tiganu ndo muru hanini ndikwitikania ndikurega na mundu gwitwo PM ngiuga bururi ti muru ndarifa ka ndirageria kurora hari maundu maya mambiriirio hari maundu megie urimi hari maundu megie wigi wa kigina na hari maundu megie kurora uria mbeca irahuthika tondu mbeca ni huthikite uru thirikari no ikiingira PM if you remember ni kurari na ndeto cia uria andu marakorire thirikari haru kwa ndeiguire gutirari nginya mbea na no ona kanitha kuri na ndarama na ruwa mbea ni koragwo kuo gutirari nginya gutirari kindu so ngiuga bururi ti muru mundu gwitwo PM ndirariba hari maundu maya manini kana maingi tuonete munene wa bururi akigeria kugathika iguru rigi mundu gwitwo Wanjikå nyambe njeri horo wa kindu gitagwo subsidy ya indo muno muno cia kuria ni heririo na njuge ucio rari undu mwega muno mundu gwitwo PM okay hari maitho ma a Kenya ti undu mwega but later on kana mahinda ma thutha nirio gukamenyeka hari na bata so the moment hakona kindu gitagwo subsidy mundu gwitwo PM nitaguhe mbeca akwa shiringi 50 a grant mbeca ici ndakwira we uthie wikenie muno nacio uthie kuria guthie ukwenda no ugicoka haha uke unjokerie we no wateithika uri ona thiri no ndire ndakena no wakena uthio waku mukenu uyu ni subsidy ndirari njega tondu okwo ni mutu urakoragwo uri shiringi 200 and it's good to note mutu rari 230 thaci uri 190 no ndio kana uguo tutiga buri to mu ka mwega ri ari ona gutiruka hanini niguo ndakwira ati ukenete hari ona handu hari kinya ucokio tondu subsidy yukaga igateithiriria okwo ni kambuni ri ithondekaga mutu okwo ni kambuni ithondekaga maguta makaheo ciringi ta bilioni 17 makerwo okwo mbeca iria muhuthagira nigetha muhote ku import indo ici ri ithu twita thirikari nitũkũmũteithĩrĩria na nigetha muhote gwika ũguo na inyuĩ mwenderia Kenya ke raithi no tugutura ũguo mundu gwitwo PM ni twina igoti turaria na twina maundu bũrũri ureka bũrũri utimuthini mundu gwitwo PM ona njuge ona ngeria ta mundu wa Mount Kenya Mũgĩkũyũ ti muthĩni na Mũgĩkũyũ ndarehirwo haha
akorwo wari mundu wa kuhoya atetagirire no nginya heo subsidy nigetha hote gutura mwikuo ni mwirutiri wira na mwikuo ni muthii na mwikuo ni mundu uri hinya mwikuo athia akirima na akahoya akoya moko iguru na akahoera mbura na kaura so that was the main objective na ngamenya kahinda kaugo the subsidy irari hori ekituge ni wega ona ithu tugerie na tuone kana tote gu survive tena subsidy tutegemea na igoti togo kwina mwihoko togo Kenya matigakue ngoro maundu mega methutha riu ni wega na tugukiuma na mwihoko tondu uguo gituturitie na tukirigira maundu ni mekwagira no tukiingira thiini wa thi ya kiuteti ri tobe turore ni gukoretwo kwina bara irahana ta irathugundwo ndikumita bara kana ni nginya na nginyukia ya gatagati ka prime cabinet secretary Musalia Mudavadi na deputy president mundu gwitwo Rigathi Gachagua no horo yu ngona ta utwikite wa kwarama no gari na njira nene muno nituronire kwina bara iho ya mundu gwitwo Sakaja na abunge akuria Mount Kenya iguru ria ukorwo akirega matatu twike cia gukinya city CBD na horo ni ukoretwo ukirehe thina muno na tukona deputy president ni aritio guo ona mubunge wa kuria Githunguri gathani wa Mucomba no akoretwo akihinyiriria ndeto iyo no kiundu iki gothe giathiururuka ri ukona no ha deputy president na Musalia Mudavadi kwina bara irahana ta ya guthimana icoka iho ni kiuria kiaga muno mundu wetwa PM na no weka kama ni gutaura nginya make sure ni ahata hena bara ndageria kugo uria ukitari kiuria wagitwara biu kiaraga kuma kata kwina bara wagithika kuona nginya keuma mundu wetwa PM ni wega ku understand ati handu haria andu eri ni mathano mene matikiaga gukongorania na handu hena wathani ni hagiaga na gathina kanini tondu he kindu gitagwo conflict of power and also conflict of interest juge oguo rauga kuri andu marakiuga ati kwina huirano gatagati ka munini wa bururi wa munene wa bururi na mundu gwitwo prime cabinet secretary mundu gwitwo Musalia Mudavadi eke juge ici ni ngano na ingicita stories tondu tutakiria gani Kenya itogo gukorwo withiite nginya mbere ona thirikari iro ri iyo irari hau itogo gwakiri uguo ti surprise juge kira kiatuma wone gwituika ta gukorwo na conflict not a conflict as per se but ningiwa ni conflict ya guteithia bururi ndigiwa ni haro ni conflict ya guteithia bururi tondu mundu gwitwo PM aiko tuli kinya handu twambagie kungangana no guthi kuruta wira kuna na no guthi kuruta wira kuna iyo akiri no bwana theuri riria kwagya na riu twana tatu ratindikana ri hindi wira no wage kuruteka igikorwo undu ucio kana conflict iyo ni rathie muno no tutikinyete hau ndiro na conflict ithiete muno kagiria wira uruteke mundu gwitwo PM na ga understand kira kiatuma kuwe na conflict imwe na ni wega kunote mawira ma mundu gwitwo deputy president na mawira ma mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni marathi handu makahata magukuhaniriria tondu mawira maya muno maegemea relationship ya mundu gwitwo Wanjiku through county government na through wathani ucio wa matura nginya national government hau gatagati niho mundu gwitwo Musalia na niho mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arokira tondu ni kumenya mundu apart from wira wa gukorwo akiheo wira ni munene wa bururi mundu gwitwo Rigathi Gachagua wira wake munene muno ni ku deputize mundu gwitwo munene wa bururi but hari wira wake ri ena relationship kana ena uhusiano na wathani wa matura through county government and niho kindu hena undu uretwo chairing of cabinet cabinet ni cabinet ya ma minister na also mishemanio minene ya magavana council of governors nigetha akihote kunyitithania matura na thirikari mundu gwitwo Musalia Mudavadi ena party nene muno araplay tondu onake ena chairing ya mishemanio ino ya cabinet nowe ni kurora uria uigi
kana uheani wa mbeca urathi na mbere execution ya kindu gitagwo projects na maundu maria thirikari yambiriirie either maundu maria mahetwo mbeca ni thirikari kana project ni project ciumaga nanja uguo ukona mawira ma andu ni makinya handu makenda kuhutania tondu mawira mao ni marariana tondu andu eri at one point ni marakinya handu ni marenda gukorwo kana watho ni rametikiria marore uria wira urarutwo ni ho twitaga na githungu oversight and overseeing na waikinya hau no nginya hakiria ni hanini ni wanjira uhoro wa mundu gwitwo Sakaja ndona mundu anyandikia kuria juria atiriri no ukorwo Sakaja arahuthika gututhura tweno kiu ni kiuria kega muno na no woni wake ni entitlement ya undu ucio ringi niguo werona no ni ndirona uguo tondu mundu gwitwo PM tuna meri minini na thiku nini kuma twacagurana ihinda ri tungiambia uhoro wa siasa cia no na no wekire na no waugire na no gwika na no utagwika no tucoke thutha muno na no tucoke nginya handu haraihu nginya kuri haria munene wa 2002 nginya 2007 atigire mundu gwitwo Kibaki agero huruko tungiambiria siasa icio mundu gwitwo PM tugucoka thutha muno na twina maundu maingi muno twirire andu a bururi if you remember kahinda kagothe ga siasa andu marugamaga na makauga tugeka Nairobi ino munene wa bururi na munini wake na Sakaja na aria angi othe marugamaga ni kurikana hena mutumia etagwo Margaret uria wa step hanini getha ke Sakaja kanya ni maundu maingi muno merire andu uguo mundu thaici uikorwo uri nania ya gukorwo akienda kurehe maundu megi haro no akorwo akihitia muno tondu haro eno ererwo ndiriraumira uria tungiuga ati kwina haro mundu gwitwo PM one no juge mundu gwitwo Sakaja we akirehe uhoro wa ngari cia Nairobi areka uguo at the heart of interest ya city ya Nairobi tondu ngiire kurora kwina jamu nene muno na to ndamithoma thaa ici na no ora aritenera ni anjite kunyitana ni kegwire oko kire kindu ona ndikurora jamu muno oko kuri undu maundu maya ma jamu marehaga muno ni kindu gitwo kora na ni roni ni kwa no kora mwingi muno tondu handu hagia ngari nyingi na handu hagia na andu aingi ni hari mundu utenda gwikira kio okirire okia gufore mundu gwitwo PM niguo akuire niguo riu njuge mundu gwitwo Sakaja uguo areka ni wega no ni kuma jayo ya wendi wake kidogo njuge otogu munini wa bururi arawire ni wega gwika kindu gitwa consultation tondu Nairobi ni bururi ungi na ni bururi wa thuguri ni bururi wa andu akomana na andu aingi aria moka Nairobi thaa ici ungirora ngari iria cithika road mundu gwitwo PM ciumite kundu gwitwo Kiambu ciumite kundu gwitwo Murang'a kundu gwitwo Nyeri Kirinyaga na ungithi nginya matatu thaa ici uthie bathi-ini cia kundu gwitwo Occupy ciumaga Murang'a na bathi citagwo Turaga ciumite kundu gwitwo Nyandarua na ngari cigwitwo Nyena sako ciumite Nyeri cina atumia mena nginya mena ciondo iramaanisha moka kumanda ndacoke macoke kwao ungiuga ati fiu ungia gwika kindu gitagwo consultation weheria ngari Nairobi CBD wacitwara kundu kuraihu mutumia uyu no amu inconvenience na no agiria no amuna guoko hanini tondu iramaanisha mutumia uyu haria kuigwo ikubidi owe kindu gitagwo taxi athie nginya kuria thuguriri okwa guthia kugira ngui komba okwa guthiega muthurwa iramaanisha aigwo handu haraihu owe taxi ya 500 na 500 ni yoima faida ya kindu tutwaroka kugura uguo ni handu harenda kindu gitwo consultation na ngenda gwitikania na munini wa bururi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nigetha maundu makiagirire na ndigwiciria kiugo rari na uru ndigwiciria Rigathi akiuga ni kurabatarania uiguano ina gwikarira njungwa kidogo mugakiiguana uria kwagirire ni andu maramunyitire uru no aramaanishaga ati tutige gwika maundu na ihenya tondu hena maundu maingi tungika kahora kari indo mundu gwitwo PM tungitua gwika maundu na ihenya hewa yetuikaga niguo uguo ndigwiciria kwina thina munene uguo tuge no gwetha wagiriru ndara mundu gwitwo Musalia ri ni ageragia muno kuhana ni ugukorwo ekoigi kuria Western na Rigathi Gachagua ri na ni ugutwira kana ni akuhota gukorwo agituka kingpin wa Mount Kenya ri
andu kwina ni makorwo makigucania tondu mutetiguwa muthomi muge ikagia maitho kabere andu kwina haha uguo marahana ta maramemania ri o mundu arageria gutuika kimpini wa kwao nigetha acoke ringi gwakinya national politics ri akioneke we ni mwakiona ni ndaruta wira gukira ng'ania na ni ndakira toguo ni bati gukorwo ringi ngiho gatigati kau kaiga iguru nyabe gwire kaundu kamwe egemere mwena wa Mount Kenya kidogo kuragwo mugugu kaba kuimedia no kuhe uhoro na ndahithaga na ni akwiraga uria kuri na muiku ndari uhinga na muiku ti mundu uguthakira karata muiku enda mundu gwitwo Rigathi atuike niwe munene wa bururi kahinda kau gaguyuka kana miaka iyo iguka ndigwiciria ena kindu gitagwo objection kana ena undu wa kumugiria eke uguo na njoke njuge on the same mundu gwitwo mundu wa kuria kwa Musalia Mudavadi ona ketwo mukigu na ona kenwa renda wathani no renda thirikari yume kwao uguo njuge iyo ni state ya siasa no uguo no guo guthiaga nigukwira tondu tutikiyage ni Kenya tukoretwo ku mundu gwitwo PM na nituonete maundu ria makwetwo magithii iyo na hari thikari irakiumire niguo njuge gwibanga kwa mundu as long as gutirarehe utigithukanu wa mwananchi na nigetha kigena na maundu maria kiro ukinyirwo nimo kuma thirikari nene njuge mundu ni agire gwibanga kuringana uria we arona kwagirire ndungigirio na ni ukiririkana hindi ya thirikari iragirire yathirire thina munene waumire tutakikane makani maheni munene wa hindi yo aikiwa mundu gwitwo the current president ati ni areka siasa muno na no gwibanga na toguo twakionire riu kumugiria nikuo kwarehire bareria nene if you agree with me herago mapema ndio best na mapema no best so the moment wa koba muno ni wakora kihu ubikiirwo haria mbere uguo njuge onagia ikara wi matawa no ngire matawa uguo ni njuge tiriri mundu urenda iti ona PM kana tani kana mundu uria ungi wothe no nginya wibange as long as wibanga gwaku gutirarehe thina na gutiragiria Wanjiku one wagiriru wake tondu ni wagithuranire Wanjiku uguo ndikuga kwina gathina reke njuge no mibangire na mundu urebanga ndingionaga ari mundu muru kai ona tugigai kinya handu tukigena president ungi umira Mount Kenya kakiri uru tiri na uru hau ri hau tunginyitana wega muno ndenda tuikirie no na twakirie tugicokereria ri ndenda tuikire kuria kirima gwitu niga tukirorera ku maundu ma utetiri twibangite ati agitira ndu wa gwibanga nigetha gutikage mugeni ugiukai akihate ingire ginya bedroom akiriguo macio na mangi maigi ni tugucokereria na no ikie muhwa waku namba SMS ni 23933 kana thini wa WhatsApp 0719767767 ona ha Facebook weigire na nigetha maundu makoro makirimega tikira kwaraniria na ithe ni turacokereria tukundika iria mai twacokereria maundu makoro makirimega makiria Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwabatana rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069.
Gawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow, utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Nĩ wega nitwacokereria gũkũ nĩ kwa Wega TV rũcinĩ rwa mũthĩ tuthiĩte na mbere wega na kwarahũka thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ, na tũrathiĩ tũmũrĩkĩte bũrũri na hasa mũthĩ tũrarora maũndũ megiĩ ũteti, na twĩna mũndũ gwĩtwo John Theuri nĩ ũrathiĩ na mbere agĩteithagia maũndũ macio. Ndero kũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Ndegwa. Simon Ndegwa mwata kwa mũno ajira kũrĩa Nyeri County. Twakomaga na mũndũ gwĩtwo Simon University. Nĩ engineer. Mũndũ wĩtagwo Shikwa Mama nake arĩ o Nyeri. Shikwa Mama ajira kũgeithia. Nĩ mũrata kwa mũno. Na he mũndũ ũngĩ nake wĩtwo Gatia Harrison. Na Esther Derito. Andũ nĩ kĩbiũ nĩ tũkũmarora tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu rĩ mbona Theuri rĩ kũrĩa gwitũ kĩrĩma rĩ ũteti ũhana atĩa? Tũngĩrora gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga Mount Kenya yahanaga nyarari ĩrĩa kĩrorerwa ĩrĩa kila mũndũ wothe nĩ amĩendaga, no rĩu nĩ agĩcokia nyarari nĩ agĩcokire gĩtua itua ĩkwenda kũhikĩra mũthuri ũrĩkũ. Ũteti witũ wa Mount Kenya ũhana atĩa? Njuge mũndũ gwĩtwo PM ũteti wa Mount Kenya harĩ ũrĩ thaa ici nĩ ũteti ũretwo mũno nĩ andũ aingĩ na bũrũri wothe na thĩ ng'ima, tondũ kũringana na turonire ũteti wa Mount Kenya tũngĩũringithania na mũndũ gwĩtwo ũguo mũhiki mũthaka kana mũirĩtu mũthaka. Nĩ mũirĩtu mũthaka nĩwe ũditamainaga, nĩwe ugaga angĩkorwo itũra rĩna mũhiki mũthaka rĩu ti jukumu yanyu kũmenya no kũmwenda kana kũmenya agwĩtĩkĩra ũ. We arĩ ta mũhiki mũthaka we nĩwe ũmenyaga ũrĩa kwenda, na ngiuga ũguo ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩrarĩ na ikajua nĩkĩo kĩrarĩ na kura iria nyingĩ mũno, na ngakĩringithania na mũhiki ũyũ mũthaka tondũ angĩkorwo nĩkĩo kĩrarĩ na kura iria nyingĩ mũno no nginya tũkiuge atĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo determination, na nĩo mararĩ determiners no gũthamaka bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 5, na njuge ũrĩa kĩrĩma gĩikaire thaa ici reke tuge kĩrĩma nĩ kĩnyitanĩte wega mũno. And ũkĩririkana mũndũ gwĩtwo PM twĩka gũthurana kĩrĩma nĩ kinyĩte gĩkwenda kwahuka kidogo, kĩonekete tũgĩa na njatũkano tondũ he maũndũ marĩ ho na makĩgeragia no gũgetha wagĩrĩru no makĩgeragia kũringana na wendi wao. Nĩ kũririkana hena mwahũ wagĩsapotaga inawezekana na noguo wakĩhotirwo, na wakĩrĩ na Njumbe onaguo kuma kũrĩa Nyeri, kuma kũrĩa Naikuru, kuma gũkũ Nairobi, kwarĩ na andũ a mwena ũcio wa inawezekana na nĩ mageretie mũno. Ũguo tũgĩkinya gũthurana mweri wa kanana nĩ twageragia kũrora mũno tuone kana kĩrĩma nĩ gĩkwahuka, tondũ gĩtiahũkire rĩ ndirona ũndũ ũngĩgiria after gĩthurano kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya kĩahũkane. Ũguo harĩa tũkinyĩire thaa ici no njende gũcokia ngatho mũno na moco njokerie mũnini wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ngatho tondũ nĩ ageretie mũno kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ, na ucio nĩ ũndũ wa gũkenerera tondũ twĩciragia amwe makiugaga kana magĩciragia atĩ ndangĩhota na ndangĩhota kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ũguo njuge harĩa tũkinyĩte thaa ici ta Mount Kenya twĩna kĩndũ gĩtagwo future na twĩna kĩndũ gĩtagwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkĩmaintain rĩtwa rĩrĩa twĩnarĩo na reputation ĩrĩa twĩnayo, tondũ onirwo tũtirĩ andũ a maheni. Mũndũ gwĩtwo PM tũingĩria ciĩranĩro na angĩkwĩra mũndũ gwĩtwo PM
ko nĩ tũragũire ithuĩ tukĩrĩ mwena wa Kenya Kwanza kĩrĩma kĩngĩrĩ handũ horu mũno na nĩ kĩngĩrathire kundu tangimenya tondu kuma hau ndigwiciria tungihota kwiyukiriria na ihenya muno na nikio ndirauga ndina gikeno kinene muno ati tutakirima thaa ici kwina maundu maingi muno thaa ici turona ati tigani wathani uyu wa munini wa bururi na munene wake tutingirari handu hega muno na ndirauga uguo ngienda kuga ati ko turathirwo ni mwena uria ungi ati bururi ungirari na thayo acha ndirauga uguo at the interest of mundu uri Mount Kenya tondu akirota iguru thirikari no tondu wagikirie kuriria nyingi muno niguo no agweta deputy president na riu kiaria ndaigua torauga tari weri mutongoria uria wi kuria Mount Kenya deputy president ni akohota gukorwo agicokaniriria andu othe Mount Kenya bearing in mind ni kwari na andu ajumbe aria maguire mari ndimagwete mari mwena wa Jubilee kana ni akohota gukorwo kimarehe gikabu-ini kimwe tsoke turore Mount Kenya ri enge ya mwena uria wa Miru Embu na Tharaka Nithi ni kurikana he kaundu kari ho gatagate ka minister wa interior wa ihinda riri na deputy president ni akohota gukorwo agicokaniriria kirima giothe ena mandate iyo mundu gwitu Rigathi wa Gachagua ena mandate iyo mundu gwitu PM na ahetwo mandate iyo ni kura kura iria twikirie mundu gwitu PM nishikirie mundu gwitu Rigathi wa Gachagua haraihu muno noguo twendaga ni twendaga mundu uri haria mbere na mundu uraikara riko ria maundu maria marekeka tutindaga mundu urikara guku mahua-ini mundu gwitu PM twendaga mundu uri haria mbere na mundu wina urume niguo na ni wimwe ku ni mundu urume na ni njamba ndakirwire nginya wiathi na agikihota agikoingatire muthunguri no kurima ni guthondeka maundu ma Mount Kenya reke njuge mundu gwitu Rigathi wa Gachagua hau ari na capacity ria nayo thaici ni mundu wina hinya munene muno na tugacokia ngatho twati mundu wa toro ndacoka mundu gwitu Rigathi wa Gachagua ena interest itu muno na tugakena ni undu wa undu ucio tukiuge ati uri hau kana uri capacity ini iyo ya ukorwo ni uranyitithania kirima kia Mount Kenya ndirona undu ungigira tugwita we ni kingpin na as we stand and I mean from where I stand na haria turi thaici ni njui mundu gwitu Rigathi wa Gachagua ni we kingpin igwa thaici tutira tugetha already yo tuna njamba tutindaga njamba tutindaga igwa na tukiona njamba hari mieri ino ina mundu gwitu PM kuma twikia kura ri maundu maria tuonete mundu gwitu Rigathi wa Gachagua agika at the interest of andu aya a Mount Kenya at the interest ya mundu gwitu Wanjiku kuma kirima nekite kuringana na wendi witu na nginya gukira tondu mundu gwitu PM ko twarehire mundu utahotaga kwaria kana mundu utahotaga igukiruta ndeto uria ciagirire ni na ngikure kaundu kamwe PM ugikorwo uri mundu wa kwaria uria ndeto cikoragwo ukinya handu rimwe ukamenwo rimwe no agakwendwo maitho-ini ma andu no ucoka kwendwo baadaye tondu wendagwo baadaye niki andu mona uria waugaga andu mona nie iria wari nayo no haha ukiaria andu batimenyana toraga niguo rauga no ucio ni Rigathi neo ni njamba na neo tu nayo thaici okay hau ni hega no riu twina factors ya tongoria ngithini wa Mount Kenya kwina Martha Karua kwina Peter Kenneth gisiasa kia Mount Kenya ri factor ya we hana atia ni gutuma Rigathi Gachagua kana no ahote nginya kumakinyira nigetha mugikuyu akorwo akiaria na rwario rumwe mundu to PM reke njuge ukienda gukinyira mundu no nginya akona interest no nginya akorwo ari na wendi ona mwana mugini akega muthambia guciria kuringana na uria ciaca ciratubundithirie cia 2012 mundu to PM no nginya tumenye ati kana ona aria mararugamaga no nginya mamenye ati kirima kikwaria na andu mari kwaria mauge ino ni njira tuguthie ni njukumi yaku we wikare thi wicokaniririe uthondeke njira ciaku ringi tondu kugwa kana kunika kwa muiko atakiriguo mwisho wa kuruga ngima aiko ni marakinyire hau na munene wa oda na igira ri ni ihinda riega muno okome na interest ya Mount Kenya manyitane ringi na moke mwena uria andu marenda tondu reke ngure kandu kamwe mundu to PM uko ndu guthikiriria mundu uria uri ground uko ndu guthikiriria mundu uria gucagurite ni gwaga
no gwaga wega tugaga gwaga gacora ki kamundu uguo ungega guthikiriria uria andu marakwira ni koragwo na thina munene muno na riu thina ukaga muno makiria waga gwibanga ringi aiko ni ukugwa thaa ici na utinde hau wagwa that's a problem but aiko ukugwa 2022 then 2023 ukire urugame na 2027 uke unyitane na ithuĩ ringi we ni we njamba uguo njuge mundu gwitwo Peter Kenneth na mundu gwitwo Mathakarua na aria ngethe magwire mundu gwitwo Ngunjiri wa kuria Nyeri na ndimugeithie muno tondu murata wakwa he is my former boss mundu gwitwo Honorable Ngunjiri ona kere mweno cio wa Jubilee na ndigenete muno tondu kahinda kau kuma twathurana ndika ni koretwo kimuona akiaria muno iguru uria maundu marathii na mbere na kuringana na we kana kuringana na uria we arona ati thaici kirima ki hamwe kina rigathua Gachagua na thaici mundu wagwire na agikara hau agwire thutha muno 2022 mundu witwo PM 2023 sorry mundu witwo PM mundu uri 2022 kuraihu muno andu ni magwire amwe makihatuka na aria magwire na aria mahatukire othe riu mari thabari-ini ingi mari thabari tofauti ugu mundu uri o haria thutha muno na ni arahitia na tithu arahitiria ni arahitiria tondu angikorwo ukugwa na ukorwo uri ona ngoro nditu na ngigoguo ndikuota mundu ritwa tondu makiri mwena ucio wa Azimio na makiri magwicida no mundu wakiri na ngoro nditu hindi ya githurano na after mwagwa uri ona ngoro nditu ndio mundu gwitwo Jeremia Kioni kuma kure Nyandarua muthenya wa iyo akiuga uria mundu gwitwo Mugathira ira acindire ni ira uria akiuga uria acindire na arauga uguo ena ngoro nditu muno ngoro ya mwaka wa 2012 ndareka kindu gitagwo moving on ndari arokira ari uthi na no nyende ona akiokire iya iko ni atwendete na iko ni endete kirima iya na gikorwo nake we mwenyewe ni endete nigetha okire na athi na mbere tondu ru mwako uyu turi andu ni maumire horo wa githurano andu ni mariganio ni mathuranire andu mari wira mundu uri Nyeri ari guo thoko mundu uri Githunguri ikino Githunguri Ngewa thoko mundu uri Kirinyaga thoko mundu urari horo wa siasa tha ici na mundu utari wa move on ni mundu wina thina munene muno mundu witwo PM na no nyende kuga gwibanga kwa mundu wawire no ahatukire kahinda gaka turi ira depend nawe mwenyewe aiko ni wenda gukorwo uri relevant aiko ni wenda gukorwo wina uge kuri kuria umite andu aria ura represent kana ona kuri kirima iki gitu ni wagirirwo ukire na wibange toria njugire tukiambiriria gwibanga ndwibango we ni uri banga wawire na watukire ndeto cia kirima tutikihota gucihinyia ciothe na ndiona mahinda maitu matutengetio na ndeka ta ithatu tu no ndingenda ume haha ututaritie uhoro wigi indo iriko giteithia mugikuyu uhoro wigi macani kahua iria mucere mira na nituronire ni kurari na kigomano muthenya wa ira gukiario ndeto icio cigi kahua tatwire maundu ma marathi atia mundu gwitwo PM nyambe njuge twatie horo wa mundu wa kirima giki gitu twatie horo wa mundu wa Mount Kenya turarie horo wa mundu urimaga turarie horo wa mundu wina macani na turarie horo wa kirima turarie horo wa mundu wina kio turarie horo wa iguta mundu to PM turarie horo wa mundu uria ukirire mundu mugunda thoko thuguri niguo turarie horo wa mundu uria ukirire athie gwitia na thingo cia broti tukiarie horo wa kirima na urimi turarie horo wa kahua tukarie horo wa macani na iria nyambe njuge muthenya wa ira o ugo wauga hena mawatho marambire kweherio kana marambire kurugamio ma regulations na mo particularly ma regulations cia kahua tondu mawatho maya maingi mao mari ma thirikari irariho na matiari mawatho tungikenerera mundu gwitwo PM tondu kone mawatho tungikenerera mugikuyu agiri na thayo agiri na gikeno agiri na mbeca muko no tha ici ndari no kuhinyirika arahinyirika no maithori na kuhunyuka na ena ciana cia cukuru mundu witwo PM na ena maundu arenda gukinyaniria tuge kurugamio kwa mawatho maya ni impact nene muno na nyambe njokerie andu aria maratindikire undu uyu na andu aria mena undu uyu nyambe njokerie mundu witwo Rigathi Gatho tondu kuma he wira ni munene wa bururi he is doing very good njokerie mubunge wa Githunguri muthure witagwo Gavana wa Mucomba ni mucokerie ngatho muno tondu we mena mundu witwo Rigathi mena wira munene muno no chairperson wa
auti hondokete ready na na wendi munene muno mundu gwitu wa Mucoba na niwe mundu uria urugamite hari Mount Kenya iku make sure ati kahua gaka na iria riri na macani maya niciagia na meaning mena mundu gwitu wari gathi ni manyitanire na njira nene muno na kuguciriria bunge aria angi othe akuria kurari mwe macani na ngiuga uguo ndauga atiriri mundu gwitu Gathoni wa Mucoba thaa ici niwe munene wa kindu gitagwo Coffee Caucus. Coffee Caucus ni kiungano kia abunge aria othe macigo maria mena kahua na kiungano giki ni gituteithitie muno so far kuringana uria turona na nikio raigo nginya rimwe tukirakara andu amwe makiuga ati mundu gwitwa Rigathi ndangihota na wira wa macani aiguciria matimui watuke ni setup acha set up acha rikorwo ati mundu gwitwa PM aiko we niwe wi guku muno ri we tuwe ukuheo wira kumanage kundu guku mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua aumite muno we wa kirima kia Mount Kenya na niwe uria kurimagwo macani na niwe thina na ruo murimi wa macani hatukagira uguo njuge muungano uyu wa mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua na bunge aria angi othe understand bunge 77 matogorete ni Gathoni wa Mucoba ni mararuta wira mwega muno na reke ngikwire oko kuri undu guteithia mundu wa kirima ni gucokia bei ya kahua bei ya macani na bei ya iria haria yagirirwo ihinda riu rihatukite mundu gwitwa PM ni gukoretwo na ndeto cia maheni ina kuhenania at the interest ya andu aria mari ministry icio na committee icio njuge ati gutire na itheru na tondu ni ndimonete na ni ngoretwo haria mari makeria ndeto cia kahua ke njuge ti gutheke toguo kwina mwihoko munene muno na ngauga ti gutheke tondu wariri hena kindu gitagwo cartels na ni makoretwo ministry ici kenya ndegwira kandu kamwe mundu gwitwa PM I understand time ni thiete muno but kaundu tukoretwo tukiona mwena uyu wa kahua andu makoretwo hau ri urakoraga ati hari society kana hari thuguri-ini yothe ya kahua kambuni iria ihokeirwo wendia na uguri wa kahua kuma kuri iganda iria kahua matura-ini maitu kambuni ino ina andu ma director ma chairman na no makoretwo makigura na no ma director na no marendia na makiendagia aya no maracoka magoka ina guku chini kambuni ici ciathie thi matura maya iganda ici ciathie thi cia kahua magoka makamahe maruni turakuta wira uriku aiko niwe director we niwe chairman na we no we niwe financialist we no uri kuheana runi iganda yagithie thi hau ni hakoretwo na thina na tukiuga ati kuringana wira uyu mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua na hiru ni munene wa bururi muthuri ti William Ruto eke tuge tuna imani nene muno nake na ni akuderiva andu aya mokaga ha gatagati magoka magathukia thuguri ya mwendia na murimi wa macani ha gatagati ukoro ucio ni guthira hau ni hega na ngwiciria tugukinyia hau na ngwiciria tugwikira kanyambo getagwo atiriri koma nigetha tugoka gutwarithia ndeto yo tugwetha mahinda mangi na ngucokirie ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira guka kwariria andu aitu na ndirona andu aingi ni marateranire ithu ndona mwitagwo Jane wa Njiro Njoka ajira nderetio ni njega muno Jane Favored ajira Salimia Theuri aracira ta thuri 10 thank you muritagwo Gidi Muturu ni ndamuona Guni Paul Peter Bogua Samuel wa Deri Koimeri na ngiki muno matwandikira thank you muno ni tondu wa kugia na tondaka ni ngareka ngeithie andu aratakwa na arua mundu ugwitwo John Kinyanjui kuma kuria no Nyandarua no akiri ku Nairobi tolira ni kada ndiwira muno na ni rikio tukigeithie mundu gwitwo Miri wa Ngui Koimeri ringi ni muiguite Koimeri kuma kuria Nyeri ndamuigua mwana siasa muno ni araigwe kokete muno ni kaire tugaya muno na no gaitu na ni mundu wina kioneki kinene muno na ngaigua ndina ikeno muno njoke ngeithie andu othe amwe na wa Nyeri na Githunguri andu matura maya meri hari maisha makwa ni ndingihota kumatigithukania o itura kana o kundu kwina party nene muno guthakite maisha-ini makwa niguo hau ni hega muno twacokia ngatho muno bwana Theuri na tugwitikia ni tugwetha mahinda mangi tuke tuteretange muno makiriria muthuri wa njira ngugeithie na njira ni uracira wega ndumiri yake ndiretha haha etagwo Mr Paul Jenga Munywa
Anjira ngugeithie muno. Paul Jenga muno. Ucio ri ni mbuci ya guku. Okay. Ukiona mbuci karite thia gakwirorera ri netwe kiri njega muno. Thank you so much my brother. Twacokia ngakena muno. Tukuya na mahinda mangi. Ona mwiroreri ngucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ na gukihoka no akimenya maundu ma kuria kirimo uria makihana na no tuguthi na mbere na gutindika ndeto ino tutigirire ati kirima maundu matuika makwagira. Riu ndiona mundu witagwo Kamau wa Githinji mwena uria ungi mena mutungatiri mutarani nigetha moke marie ndeto ciĩgiĩ depression ni turona ni undu ugiite andu aingi muno tungihota atia gwikũrania na ndeto ino. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ kuma thaa 2 nginya thaa 3 ndugetikire guthenga mitambo-ini nigetha tukimenye ndeto ciĩgiĩ stress and depression. Nie njitagwo PM wa Baria wa Mera. Muthenya wa rucio tukarokanira no rikane rucio tugoka na Twarafa ni tondu DJ Frank 254 akorwe haha hĩndĩ ya freestyle na Twarafa tukilaunch weekend. Bye bye, have a good day. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722264851 kana 0721133662. Ndakwĩra ũguo mwaka mũgima rĩu gũkũ ũrĩhaga hatarĩ maũndũ gatinga ona hĩndĩ ĩrĩa wahutia njege na gũkũ thutha ũyũ no aca indiakora ko ũtamenya mũtumia waku mũtumia akora nĩkĩ mũraria nake mũthee rĩu nĩkĩ mũthee thikĩrĩria niĩ twĩna mũtumia wa kaingĩ tũkorwo tũnyitanĩire kĩama na hingo ĩngĩ tondũ mũtumia ũcio nĩahĩirwo twamũheire mbeca njega athire kĩgũra ma TV akĩgũra indo ciothe cia thitima ciacokire ikĩhĩa. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ, handũ ha gũitangaga mbeca na indo irahĩa matigũre tĩri na tĩri ndũkũhĩa. Eni
guku kwa Mawega Company Limited twina broti mwena wa Eastern Bypass mita 500 kuma barabara ya bypass kundu kwega kurakura na njira nene no wamberie biacara itiganite ona kana wake go down. Broti ici nicio 50 by 100 na turakwenderia na thogora wa ciringi milioni 3 na no rihe deposit ya ciringi milioni 2 balance tukakuhe kahinda ka mwaka umwe urikie kuriha mwaka ucio mwaka mugima we wekira kiria wekira ni uguo Aiko ni uguo ri tutige twarwo na kuria mbere yako ni office ni tuthi office kwa uhoro makiria twariria kuhitukira 0791 289 958 kana 0791 290 830. Lokai wa mutumia waku ni mwega ate ndikatirire kiama-ini. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kemuma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo nduri ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post goranita W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mithemba yothe ya electrical products, mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere umuthi Kasarani showroom nyumba-inĩ ya Max Plaza kung'ethania na Kasarani police station kurigania na Family Bank no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimu ni 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosec.